Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Crispus Kamanga na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ ĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na thaa ici ĩno nĩ ndereti ĩrĩa twĩtaga ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Imara Lands Limited na twĩna CEO wao wĩtwo Ken wa Imara. No mwĩte wa Mbũrũ ũngĩenda, especially rĩrĩa maimĩte kũrĩa kũrĩtwo Mũtũma, tondũ nĩkuo agĩciarirwo Mũtũma nĩ kũrĩa Gatũndũ North. No nĩ gũtĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa Imara Lands na kuma rĩrĩa twĩrĩgaine kũrĩa akoretwo, o ũndũ ũmwe na gũtũhe namba yake ya thimũ na kũrĩa makoragwo, nĩgetha we ũngĩenda kwĩgĩra na kĩndũ ũmenye mũkwanĩrĩria nake na njĩra ĩhana atĩa. Mũndũ wĩtwo Ken wa Mbũrũ, good morning. Good morning sir. Niĩ na nidi na Kaurwe uhana atia? Niĩ ndĩ mwega mũno. Yes. Tũtiĩrĩganĩte. Imara mwatũkĩria kĩ? Imara twamũkĩria atĩ o mũthenya. Yes. Aigithia aitũ a Imara Land nĩ maroka kũgĩra title deed ciao. Rĩu oiga gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Mũtũma. Mũtũma nĩ kuondereirwo. Yes. No ndiarĩtwo kũndũ gwĩtagwo Makwa. Kũu nĩ kuo njiarĩtwo. No rĩu Mũtũma nĩ kuondereirwo mũno, koguo rĩngĩ andũ aingĩ nĩ meciragia atĩ ndakĩciarĩirwo Mũtũma, no ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Makwa. Na nĩ ndĩranegena mũno barabara ya kuma Makwa ĩthiĩ nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ng'ethũ-rĩ, ĩrĩke na ĩkĩrwo rami. Ndonire nĩ bara njũru mũno. He handũ ĩna karami kani na hau mbere ngwĩciria mũmbunge witũ no arakĩrutanĩria nĩ arĩkĩhota gũkĩrĩkia gũgĩaka yothe. Na hau mbere hetagwo Gakũyũ. Waima Makwa-rĩ ũkwambata Magumu. Waima Magumu rĩu ũthiĩ kũu ũreta Gakũi. Nĩ Gakũi. Ĩtagwo Gakũi. Ũcoke rĩu ũthiĩ Ng'ethũ. Ũcoke ũthiĩ Ng'ethũ kũrĩa kwa maĩ. Waringa rũĩ umĩrĩre Rwegetha. Kũu nanga no amenya kũngira. Anyway, koguo-rĩ, karibu sana. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine we nĩ waikara mũno ũgĩgoka ndiĩ kũrĩa ũrarĩ. Ndiĩrĩgĩte gũkorwo ndĩ haha na mwĩroreri witũ wa Inooro TV. No ndĩmwĩre atĩ ndĩrarĩ o gũkũ. No nĩ ndakiumagarĩte hanini tondũ kũrĩa kwa Imara Land tũkoretwo tũkiuga atĩ nĩ shamba kwa wote, title deed kwa wote. Kenyandĩke. Na tũkiuga shamba, tugaga nĩ shamba kwa wote, title deed kwa wote. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Na njĩra mwĩroreri witũ wa Inooro TV atĩ niĩ hamarĩtwo makwa nĩ Kenneth wa Mbũrũ na ndutagĩra wĩra kambuni ĩtagwo Imara Land Investments Limited, na tũkoragwo harĩa Ruiru nyũmba ĩtagwo kũng'ethera Ruiru main stage. Na ũngĩũka harĩa Ruiru main stage nĩ ũgũkora hizi stage ho hene nĩ ũrona office citũ harĩa ĩtagwo Ruiru ndani. Ruiru ndani. Ruiru ndani stage hau main stage nĩ ũgũtuona twĩ hau. Na twĩre mũigithia wa Inooro TV tũtiĩrĩga gũkorwo nake haha nĩ tondũ nĩ tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Europe na nĩ tũcerete kũndũ gũtiganĩte mwena wa Europe gũtwarĩra aigithia arĩa magũrĩte kana maigithĩtie na kambuni itũ ya Imara Land, tondũ tugaga atĩ kwa Imara Land to gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na mũgũnda, nĩ tũtigagĩrĩra atĩ nĩ twakũrehera title harĩa ũrĩ. Nĩ tũrĩ program twĩtaga title deed mtaani. Na title deed mtaani tũkoragwo tũgĩka atĩrĩrĩ, mũigithia ũyũ wokire ofici agĩtwetha harĩa Gakĩndũ House, agĩũka ofici agĩtwetha agĩtwona haha Inooro, nĩ twendaga gũthiĩ harĩa arĩ tũkamũkora kugerera program ĩtagwo title deed mtaani, tukamũtwarĩra title gwake mũciĩ. Wanatuona na kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũrai nĩ tũthiaga kũu macinani, ona na kũu gwitũ Gatũndũ, ngoro nĩ mĩena ĩtiganĩte Kenya nĩ tũkoretwo tũgĩtwara title deed. Na by extension kana na njĩra ya gũtambũrũkia guoko kũrĩ aigithia aitũ arĩa marĩ mwena wa mũrĩmo Europe, nĩ tũrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Germany gũtwarĩra aigithia aitũ title deeds, na tũracoka tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Netherlands o gũtwara title deed, tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Spain gũtwara title deeds, na tũkĩrĩkĩrĩria na kũndũ gwĩtagwo Belgium. Na kũndũ kũu guothe twĩna aigithia matwĩroragĩra mũno, na nĩ harĩ ũmwe wanjĩrire ngũgeithie nĩ roragĩra Inooro TV rũcinĩ arĩ kũndũ gwĩtagwo Netherlands, The Hague, etagwo Mr. Kamande, mena mũtumia wake na nĩ maigithirie na kambuni itũ ya Imara Land Investments Limited. Bwana Kamande nĩ ndakũgeithia wĩ kũrĩa Netherlands, The Hague, nĩ ũranjĩrĩte nĩ ũkwĩrorera, na acio nĩ amwe andũ arĩa twatwarĩire title deed ciao. Reke ngũrie hanini, Mr. Kamande nĩ akũria kwao nĩ kũ gũkũ Kenya? Mr. Kamande aimĩte haha Kandara mwena wa Mũrang'a, no rĩu agathiĩ gwetha indo mwena wa Netherlands, The Hague. Na Akenya nĩ akenu mũno tondũ kambuni itũ ya Imara Land ĩraumĩte o gũkũ Kenya. Niĩ mwene ngaima gũkũ Kenya ngathiĩ kũmatwarĩra title deed ciao, na nĩ macoketie ngatho tondũ nĩ tũĩ andũ arĩa me mwena wa diaspora nĩ maigithagia magacoka gũte indo ciao. Not kambuni ya Imara Land ĩrĩ haha gũtigĩrĩra atĩ mũigithia wothe wegĩra kana wahota kũigithia na kambuni itũ nĩ ahota kũgĩa na title deed yake thĩinĩ wa kũrĩkĩrĩria rũgendo rwake rwa ũigithia. Nĩ wanjĩra kwanyu nĩ harĩa Gakĩndũ House kũrĩa Ruiru ndani. Office namba cigana na namba cia thimũ iria ngenda gũkinyĩra kũrĩa office nĩ ĩrĩkũ?
Office citũ nĩ ciganona, twĩna office ciganona thĩinĩ wa block ĩyo ĩrĩa tũrĩ second floor ya nyũmba ĩtagwo Gakindu House. Office number 205 206 207 guthi uguo ni ciganona ko ni gorofa yake ri ndabata gorofa yake ri ni nguona kindu gikunyonithania ndakinya kwa Imara wabata gorofa yake ri yes ya Gakindu House ni ukuona office citu cia Imara Land na turi kuu na namba citu cia thimu ni tondu wa uri urerorera na hihi ni ukorwa kiehera itanarikia hihi ni ngwenda kumuhe namba itu no ahure 0729 333 ino ni 333 331 aya ithatu nginya uri kinya ya mwisho ni emwe ni kumihuthia nigetha hote kuhura thimu wega 0729 333 331 waranirie na kambuni itu ya Imara Land nigetha uingire thiini wa mutaratara wa kwigwatira kindu na tugaga njira iria njega muno ya guthondeka utonga na nikio kambuni itu ya Imara Land iho njira iria imwe ya iria njega muno cigeretio na ikonekana njagiriru ni njira ya kuigithia kugerera mugunda. Haya, riu mundu gwitwo wa bro wa Imara Land CEO ri woka naki ndoka na indo mama ndina indo njega muno ndiragia mundu woka naki tondu riri ngigioka rucini ucoke ukorwo kamoko matheri yes ndarokeria erori aitu kindu gitagwo munyaka kana kirathimo na njugi atiriri ni turamareheire mugunda muthaka muno na mwega muno thiini wa migunda ya tona korwo nayo mega twina mugunda utangitigithia kundu gugwitwo Joska Mala ni wirika kujira no washerete kundu kuu no kiona ati kambuni ya Imara Land iri na tuindo tuingi muno iteithitie aithia kwigwatira na ni turorete tondu tugaga tuthiaga na kindu gitaga the spirit of customer focus kana kuruthiriria muigithia witu niki arenda na thitha wa kurora mwena wa Joska Mala turona atiriri hari na research irekitwo na irari gatheti-ini kindu 2 weeks ago irauga atiriri niki kiratuma andu aingi mathie makagie na indo mwena wa kundu gwitagwo Joska Mala na research irigaga atiriri ati Nairobi ni tondu woguo andu tuingihite ri gutuikaga ati Nairobi muthenya umwe ni tutindaga turi andu milioni ta 6 muthenya umwe no andu aya ri ni mendaga handu mariinuka tondu andu aingi ni guka mokaga kurutira Nairobi hwaini mainukaga nja Nairobi. You are very right. No ngirora andu acio mundu gwitwo githinjini atiriri andu acio aingi ao ri maracaria mucii handu hegwitwo hatari kunene muno na Nairobi. No ngirora thiini wa andu aya maroka Nairobi tuiga milioni ta 6 me Nairobi turerwo ati thiini wa andu igana rimwe ri Nairobi ino ri andu 6 tu no makoragwo na mucii wao uria mangita mucii wao hari andu igana thiini wa andu igana rimwe only 6% nio mahotete gukorwo mena kamucii kao koguo andu aya angi othe 94% around 94% hari andu ungiga atiriri hari andu igana rimwe andu 94 ni akombori riu eto no anyita mathabu ni kiongo hari andu igana rimwe ri andu 94 ni akombori yes uguo ni kwira mundu raturora ha inoro atiriri njira iria njega muno ya kuigithia kana gwibanga kuigithia tha ici ri kundu kuria kumwe ungicuthiriria ri ni kundu gutari kunene na Nairobi ni tondu waki andu aya 98 matari na gwa guikara ri othe o mundu rutanagiria muthenya umwe ari giakanya gake handu angeta mucii ona amenya hari ndi 10 nigwa mundu umwe atara nakinyetie umwe biu no ni umwe hari ndi 10 kenda ni agukombora aya nge umwe tu no wina hake ha guikara no wina mucii gwake uguo ni kuga atiriri kundu gugwitwo Joska Mala ri ugagituika ni kundu kwega muno nikio kuratuikire ni gukwiraga ni ngathiti randikite ati ni kundu kurakura na ihenya muno na ni kundu andu mateciragia no gukure na riu kia 50 by 100 guku tugakwira atiriri ndagika o 45 kuma Nairobi CBD Joska Mala turakunengera mugunda ucio urona twikirite hau na ni tuithigite mugunda uyu na tugekira kindu gigwitwo barabara na mundu uratwerekeria ni agirwo gutuonia ati ni turekerire nginya mai mugunda-ini uyu koguo giki ni kiea kina mai no akiona ungienda gukiuma Nairobi hena super metro umite Nairobi ni ugukinya mugunda-ini waku wako ndugugwitwo Joska Mala mai ni macio ni turekerire koguo uragura kiea kina value addition tukakuirigira kiea kiu gutigirira ati mundu wothe uri uragura mugunda uyu ri egukorwo handu hega hena maneiba ega no wona ati neighborhood ni thaka kwina andu maraikara kundu guku security ni njega kundu guku tugakuirigira mugunda uyu na tugacoka tugatigirira ati tondu wona woka handu haha urenda gwaka mucii ri hari na mai
koguo wina mai maguka kwambiriria development na magukihuthagira na jeshi yaku thiini wa kiegi kia Jos Kamara hari no ndungi ingenda kuga wakio thitima irio haha hakuhi koguo indo iria ciothe mundu endaga mai na thitima ihakuhi mai toiga ati ni twikirite site ithui ene ukumakora hau na tukarenga kindu gitagwo barabara cia gatagati koguo ni urahota gukinyira kia giaku na niwe kanjugi atiriri kuma barabara ino ya Kagundo Road gucoka kia-ini gitu haria mugunda uri Jos Kamara ri ni kilomita 4 peke yake. Na thiko ici andu ni marathi momenye mundu muigithia agigoka tondu twina open day, twina Saturday, twina open day nene muno Saturday no uria gugwitwo Jos Kamara aithime kuma haria barabara-ini haria Kagundo Road haria tura branchira nginya gukinya mugunda-ini ni kilomita 4 njega muno na tukera muigithia atiriri kunyitirira na ithui muthenya wa Saturday nigetha ukeyonere kia gikiri ukuhura namba ino itu ni huthu muno ni 0729 333 331 na 0729 333 yes na David ondo haha kanjira ati hena namba ingi 0717 444 333 443 iyo ni umenyerete mundu gwitwo ni kakora kure karasa dire namba ko ino ya 443 no iraruta wira ukongera ino ya 333 ya 0729 ha tajira atiriri tutanathie kuria kungi wina guo mugunda urawendia atia tondu ngani ni toriganirwo ni bei ya mugunda ucio regio muno mugunda wa mbere ni ukuhiriirie thukuru ta Kantafu Primary na Kantafu Secondary koguo mathukuru me hakuhi na hena thukuru itagwo Sun Valley Academy aria makiguaga kwenda guthomithiria mwana ina Academy Private School hau na tugakwenderia kia na bei njega muno ta imagine 549,000 girimagana matano ma mirongo ina na kenda 549,000 aria maragura cash mundu rariha kahora ekuriha 599,000 tukamwira atiriri tondu kwa imara tugaga ni shamba kwa wote ri no urihe kahora riu tiriri andu mera gwate no nginya ukona mamilioni niguo we gwatire mugunda imara ni yokire gutuika murata waku thiini wa uigithia igirira ciringi 100 icio ingi urihe kahora na ukirikia thabari tugakiuga haria mwisho ni title deed no nginya tukunengererie ngira njokera na mbeo ringi na baito ya thimu ringi thegio muno ni 0717 444 333 0717 444 333 ini kana ewege 0729 333 331 haya utanadora kundu kungi wena kindu ri ni kunjite kindu wagweta muno kigi uhoro wa Imara Lands nitagwo customer focus dinakro dathererwo customer focus ni kugatia customer focus ni kuga atiriri ni twendete kurora na guthikiriria muigiria witu tuthia ground tukamuthikiriria na tugatigirira atiriri muigithia wa Imara Land ni twamunengera kiria angienda kwa muhiano nigugite atiriri ni uru muno na ni tuonete ari kaundu gakoretwo keho ati muigithia kagura mugunda agacoka haria mwisho akambiriria nie ni ndokire ngitangatha haha na mundu gwitwo githinjia kindeithiriria na muigithia gioka akeigithia no mwisho wa horo muigithia ucio agatuika ndanona title deed yake ithuĩ ni tumuthikagiriria tukamurora atiriri ati tiga okumuonia indo njega haria iriri ta guku Jos Kari kuria inoreire ri ni turatigirira ati ni twati ati mwisho wa rugendo ruru ri ona title deed thiini wa spirit ya customer focus twamukora haria ri oguo atucaririe guku kwa Inoro na ithuĩ tukamucaria tukimutwarira title deed yake na toguo wiki o muthenya the same spirit ya kindu gitagwo customer focus ni turi na igithia maroka office o muthenya kugira title deed ciao tondu ni tugaga ti wega muigithia tengeranie agetha mbeca cia kuigithia acoke riria title deed yatuika ni hindi ya kuma ninge ni ambia gutengeria ithu tutiendaga tutengerie ni ithu twendaga tumutengerie tukimutwarira kindu gigwitwo title deed yake kogunyo mutiha mundu ngano arikia kuriha hatire story ni kindu ciaku ona mugunda to turendia mwena wa Jos Kamara muigithia uri uragura ni title deed in the name of Imara Land na still in the spirit of customer focus ni tutigiriire ati tutanamba kuigira thiini wa thuguri ya mugunda uyu ni twika kindu gitagwo due diligence gutigirira ati muigithia witu ekuigira thiini wa thuguri
ya mugunda mutheru mugunda wina taito njega rito-ini ria Imara Land Investments Limited na onake no hote gwika search beyond that na hote kumenya ati kindu kiria aregithia kugera kambuni itu ya Imara Land ni kindu kiega jitikira ndinde ngikuthumbura na nigo guthumbura tuhe namba ya thimu ringi namba ya thimu coka twire niki kingi wina kuti guthumbura na regio muno yes akwa guthumbura ni ta guthumbura hiyo 0729 333 331 0729 333 331 iyo nio namba itu ya kuria kwa Imara Land Investments Limited shamba kwa wote. Haya igikorwo ndikwenda kugura mugunda Jos kana ndi na wendi wa kugura mugunda ri niko kungi wina kuhiri gukorwo niko kungenia hitukire okugweta tu ati thiini wa area iria cia kwina Nairobi ri itanaingira matuto ni ogwenda kwari horo wayo ri turi na mugunda ungi Juja Farm no ndikwenda kwari horo wa Juja Farm muno muthi tondu tutigitie cieta igire ithatu hau sigwete ku mundu ngenda hau hara hetagwo hamurage na ndaiga ni ngogweta tondu wa riri tukirora thiini wa kundu kuria ona kuo kurakura gutari kunene na Nairobi to tugire andu aria me Nairobi makomaga kundu gutari kurana na Nairobi twina cia muno njega muno hare ya Juja Farm hendu hetagwo hamurage na cia 50 by 100 mwena wa Juja Farm turakwenderia na bei njega muno aya 750 750 wagura cash installment ukakwenderia na 799 na nduri besha igioretio ukaigirira 100 icio ukariha kahora kahora na site visit ya kundu gugwitwo Juja Farm ona kuu gugwetete Joska twikaga o muthenya tondu gukiuma ha Joska kuma haria office-ini citu mwena wa Ruiru kana mundu haria riri tuguthukaga no gacoka within 30 minutes ndio shokete comfortable ndio na nduri maraikara Joska ake maikara Juja comfortable na mundu akaruta Nairobi ande gucererwo ande kuhitiria munene wake taru mwena wa Juja gweteri ni uwendie kana wiriga ati farafara ya Juja Farm kuma tha ici turaria nawe irorete athi niramire kirwo riu turaria niramire kirwo na riu haha ti jamba ungeikuruka hau ni ugukora nginya matinga mari farafara magiaka farafara yo niramire kirwo ugu ni kwira muigithia atiriri ni turarora na hari ha customer focus turarora hari ya maendeleo mari tugatwara muigithia witu nigetha akuhiririe farafara na nigetha akinyanirie ugu oiga atiriri ati mundu no ime Juja Farm okay wira Nairobi na akinya na kahinda kanini muno tondu riu farafara gekirirwo rami yakinya nginya hari uri mita 600 kuma mugunda waku ri wira miguru na kia kiu kenderio na 750 very good haya tareke tuthie kuwajira kuretwo masinga kana matu turi na mugunda na kuo mwega muno turawita Prestige Gardens na Prestige Gardens ndimiroraga ngauga atiriri uyu ni mugunda wa mundu uri urauga atiriri nie no nyende guikara kundu gutari kuraya muno na Nairobi no hihi ndangikinya bei ya kundu gugwitwo Joska na kundu gugwitwo Juja Farm tondu twendaga thiini wa the spirit yo tukugaga kana thiini wa gutindi kindu undu mwe kana kurora muigithia wa kana thiini wa maundu maria matuteithagiriria kana nitaki gitinge gitagwo atia pila ne pila getare gituge regio thiini wa ituge iria cia bata muno kwa Imara Land ri ni gituge gitagwo customer focus na tukauga atiriri hari muigithia uiguaga atiriri nie no nyende mugunda utari na goro muno na nduri kuraya muno na kundu gugwitwo Nairobi tukamwira atiriri mugunda wa matu ri kuma matu guka haha thika ri ni ndagika 45 nginya ithaa rimwe mugunda ucio ni guci ni muthaka muno na ni tuirigite wothe na no wona hari na town iri rona hari ari etagwo Masinga kuma town ya Masinga ri nikirona mugunda ucio retwo Matu Masinga kuma hari town ya Matu Masinga guka mugunda witu uriri tamenya turariririo horo wa mita 800 kuma town ya Masinga kugutukira mita 800 kuma tauni gucoka mugunda-ini witu witagwo Prestige Gardens no na neighborhood uria ithaka na ni kundu guthaka one red soil koguo handu hena red soil ni gukiuga atiriri ona ungikirora ni handu andu makite micii yao twina mathibitari no ona Masinga Hospital hau mundu itu wa kamera ni gutureheire thukuru twina Masinga boys Masinga girls Masinga boys na Masinga girls thukuru nene na hena Masinga primary na thukuru cia private na ciori ni nyingi muno kundu guku tugacoka na ithu twita Imara Land ri hari uhoro wa customer focus ri tukairiga mugunda witu wega gutigirira ati muigithia witu eguka kugia na kia handu hairige mucie handu secure tugacoka oho mai na thitima irio haha hakuhi koguo tukira muigithia atiriri ta wicirie ati kia gia 50 by 100 tugakwenderia na gatagati ka 1,000
199 199 nginya 230 230 tugacoka thiini wa the spirit of customer focus kana gukuruthiriria we wita muigithia kana gukurora ni tondu ni twiri mahinda ni maritu muno bururi ni muritu kwina maundu maingi muno na ni turamenya ati aigithia ni marabatara gutirithio wega tukamwira atiriri we wa kuriha kahora ari igirira 50 waigirira 50 ri ici ngiri riha kahora ati 199 ni cash magana meri ma 30 ni installment. Haya ici ndariha deposit ya 50 ona no njo ona ngikandi na kindu kinini utetindo kijiraga ndungi mutige njokiria tutiroaga haya nituge ni ndoka na ndiuma na kindu kingi nyumono kanyamu kanini ici ngikuhe mieri igana kana kaida kaigana atia kuriha tugukuhe mieri 6 okay ya kuriha kia giaku na uguo ni kuga uguo wagweta ri ni kuri andu na mokaga na 30 kuri mundu ukaga na 20 no ena mubango wa uria ekuriha thiini wa mieri igana 6 tutimuingataga uguo tukauga ati warikia kuriha thiini wa mieri 6 tukunengererie title deed yaku na guku nakuo tureka site visit every day o muthenya ni tutwaraga andu makone tondu tugaga mbere thogora wa ni maithana gweka atia undu wa mbere ni kuamba guthi site visit ukigura mugunda na nikio turauga namba itu ya thimu ni huthu muno reke ndimeheane ringi nigetha uhure ofici angikorwo no woneke umuthi ni gatatu ni tuthiaga akorwo no woneke Thursday kana Friday kana Saturday niguo tugakorwo na site visit ura namba itu ya thimu kuria kwa Imara Land waranirie na jeshi itu iria igwetereire na ni 0729 333 331 0729 333 331 na in that spirit wajira mwina namba ige tondu muno ahure mwerege kuingira ungihure mwe kuingira ukora busy na tukora kuingira na ukora busy tondu mundu urahura ukora busy uhure eno enge na hena andu ingi muno maraciamukira 0717 444 333 Tareke nyabe juli sokera nyabe joke guli kirende na kuleta na thie Malindi 0717 444 333 tajiratire mugodo wa mature kana masingare nikigeka naguo mugodo wa matu kana masingare ungirora mbica iria twareherwo haria ni mwerekeri witu wa kamera ri atuonia kundu kwina tiri wa red kuga atiriri no urime kundu guku masinga ni kundu very fertile no urime bebe ando igi aitu aria maragia rwario ruru turaria ni mendete kurima muno koguo kundu kuu no urime bebe no urime ona nyanya undu wa keri kundu kuu ri bica iria tuonio haria ni cia tuonia ati mugundo ucio witu muirige ri uri na maneiba makite micii miega uguo ni kuga atiriri handu haha ri no ugure ni tondu wa kindu gitagwo gwaka mucii utari kunene muno tondu toiga ni ndagika 45 nginya ithaa rimwe kuma kundu gwitagwo Matu town koguo mundu racaria mugunda affordable handu angita mucii handu haha hetagwo Matu Prestige Gardens tutitigetie cia nyingi muno turaina mugunda munene muno ni mugunda makiria maika 10 cia icio citigarite no wigwatire kimwe gia cio na wake mucii handu haha wahora na mbeo twaheana haya tutware Malindi tuthie Malindi yes Malindi oria gwiraga na no waregire ngaguceria nitogothiire ndindikire rigutire ndo ndagete rigu turajiraga mwiro nginya riria ngoka ndimwire ni wathire ni na ngwenda undu ari na kugona Malindi otogura igwa ritwa ri ni njiraga ndu wathie Malindi wathie kundu gwitagwo Malindi kuihurite indo ndiria ndakinyire Malindi rita ria mbere ndathiete na bathi ndathie kundu rire kundu gwitagwo kundu nie ndagwitire a land of opportunities kana kundu kwina mieke guku ni kuria tugaga ati kwina utonga muhithe andu matari maramenya tondu ngirora Malindi ri tugaga ati wa mbere ri nio the leading tourist hub thaici along the Kenyan coast kana thiini wa kindu gigwitwo wonjoria wa utariri Malindi ni ratengerania muno na kundu gwitagwa Mombasa na Lamu ikahana te kumahituka tondu ni kurakura na ihenya muno ni tondu wa indo iria ire mwena wa Malindi ugitua gwiciria horo wa mikawe ria minene muno prestigious tukiari horo wa tamu mundu renda guthie guikara mukawa muthaka muno ikurukaga Malindi wa tamu ageni maraima ruraya magoka kundu guku ona kuri mundu retire Malindi small Italy aramitire small Italy tondu andu maraima Italy magoka magaka mici Malindi magoka magaka mikawa Malindi na ithio turi guku we wikia buna ni ndikia buru turauga ati Malindi ni kunene no mundu ni umite Italy Europe agoka gwaka mucii wake kundu guku ni kiarona
kwina utonga munene muno kundu guku na niguo turorete na taru mugunda witu wi handu hega muno turendia mugunda itagwo Zuri Gardens tucokerie aigithia aitu ngatho tondu ni tuhotete kumenderia migunda makiria ma faces makiria ma 15 mwena wa Malindi na makagura ungirora Malindi ni kuri an international airport ni weyo mundu guthie Malindi akinyaga arandagi aria turatwara na ndege tondu kuri andu tuturaga na ndege marandaga hau Malindi International Airport connected kuma JKIA na Malindi International Airport ni gukorwo na kindu kiretwo kwararamio na niho tugaga atiriri ithuĩ turoraga maundu ta macio kindu kirararama ni kuga atiriri Malindi town ni raneneha na ikineneha ni kuga atiriri mundu wina kindu giake kundu guku ri na kino kireka atia no kirabatira value koguo mugunda ni mwega muno wa kindu gitagwo speculation kana kuigithia ukiruthiriria ati utonga waku ri ukurire handu haha ungirora kundu guku acio ni igithia mwaigithia itore tutwaraga site visit ungirora bica yuma hau kabere hari na mikawa mithaka muno beaches thaka muno ungirora bica icio ciuma hau kabere mugunda uyu ndiwe kana ni uyu ati Malindi andu meciragia ringi Malindi iria-ini hakuhi na iria-ini ati no nginya gukorwo ni sand mugunda witu ni red soil andu aria marari mugunda-ini witu handu hetagwo Chakama Zuri Gardens phase 7 on turari mugunda-ini ucio last month na ni tugacoka kuo mweri 25 ni mweri 25 mweri uyu turi ni Saturday regi tigano area egi twi mwena wa Malindi no nyende muigithia ahure thimu yo itu oke eonere tondu twiragwo utaumagaraga ri aiga no nyina ruga au no maito aruga wega no wiciragia Kiambu no kuo kwi migurira mithaka tondu nduri waumagara haha ugathie Malindi ugakora ati kwina migunda mithaka makiria ungika maundu nayo mugunda ni red soil no urime na mugunda witu wi mita gwirite Gabriel ni mita 700 ajirasha mugunda witu ni mita 500 kumara miguru koguo wira miguru na mugunda ni urawona haria kana wi mugunda ramini uramiona ha koguo turakwenderia mugunda mwega muno wira miguru mita 500 na wi handu ngirima tondu andu aria mari haha immediate neighborhood mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji ni andu mararimite kimera giki turari nakio mararimite mbembe na mboco Malindi cikaga wega muno na kindu gitagwo watermelons ndona bica ya watermelons watermelons iria ciicama muno ciuma kundu gwitwo Malindi ni tondu wa riera koguo tukira muigithia kiege 50 by 100 mwena wa Malindi Zuri Gardens phase 7 no yonere na only 95,000 95,000 darora thimu yaku ndona no tucenjani uguo ngunengere kia no rwaregire gunekea ukigura thimu riu 95,000 ri wina kia Malindi gia 50 by 100 wagura cash wariha kahora ri ni ciringi 120 120,000 tugacoka tugakwira tondu ni shamba kwa wote ri na ni turi kindu gitagwo gituge kimwe kingi gitu ni kindu gitagwo affordability ri ukana ngiri ciaku 20 ukana ngiri ciaku 10 buku kia ucoke mweri 25 ri tugutware Malindi wiyonere warikia kuona ri haicio ingi uria guthiaga ni ati andu ingi makinya mwena wa Malindi makoraga mugunda uri mwega muno gakora mundu na niongerera kea kangi mundu niongerera tungi twiri tutatu tondu ni mugunda guku ni kundu kwega muno na kuma iria-ini gucoka haria mugunda-ini ni ndagika 45 kuma iria-ini na kuma town ya Malindi kundu gwitagwo Chakama na baitu ya thimu nigetha tukanyitanira nigetha uthii ukionere uthaka no tonga uria wi mwena wa Malindi ni huthu muno ni 0717 444 333 07 orege 0717 444 333 riu guku ni kuria tugaga atiriri mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji ati indo ici ri no ugurire kana gaku ongoro ndukugura ni tondu waku mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji ugurire kana gaku tondu tukiugaga atiriri no wega ukana gitigira jeshi yaku ki kanyamu ugai riu aya no magurire na kia giki magituikania gukinyia miaka 20-30 ri na ikore mwana uguthiaga university na raisi ari primary ri ugakeneanaga na milioni na wagurire 100,000 koguo tukamera ati ici ni indo iria njega tugaga ati cia gwika kindu gitagwo speculation kuhithia utonga tiri-ini handu urakura haya tondu kuri ke turarikia ri ndendo tutware rugendo ru tumire Joska twarigiriria Malindi tutware kahora tukirikiria twajiririe Joska waiga kahora
mwanake wa witu ajiraga andu mamwiraga aragia to na ihenya na ile kendi kaora. Yes, twaje Joska. Aya kundu gwitagwo Joska. Yes. Joska ri turakunengera mugunda muthaka muno handu hetagwo Joska Mala. Kundu gwake wega muno, kundu mugunda muirige na mugunda wina mai twikirite mai ati ono ngithio muthi ni ukumakora me hau me site. Kia ni 549 549,000 na no urihe kahora kuu ni Joska Mala. Twauma hau Ege kuriha kahora ri tondu 549 ni cash installment rumirira we murutwo mwega muno 549,000 cash installment 599 na iyo njuge ni nguriganirwo kuga iyo ni introductory offer. Tiguo kumaga kia kiu na gitingiuma guo hau tondu cie hau ciraima 700,000. Koguo turenderia muigithia na offer iria irathira wiki eno eroka mweri 25 niguo turahinga offer eno 25 of this 20th of this month niguo turahinga offer eno ya 500,000 549,000 cash na installment kana kuriha kahora 599,000 ukaigirira ngirigana rimwe kana 50 icio wina cio muhuko kana 70 kana 20 iria winayo uke uigirire asinga matu kuna kuo tuga ni kwa murimi wothe uraigwa ati kundu gutari kuraya muno Nairobi na ni affordable tukamwira ati gatakati ka 199 na 230 no nekie mwena wa matu Masinga na tuiga ni hakuina na tauni ya Masinga na twamwira ati mugundo ucio naguo ni tuirigite na mugundo ucio naguo wina mai na thitima o hau hakuhi na ni handu angiaka mucie na ona speculation kana kuigithia bia ciake cikuragire hau no kena egwatire kindu giake warigia na Malindi twakwira atiriri kia 95,000 gitigaririire o kwa Imara Land na tugakwenderia na 95,000 cash installment ukariha 120,000 na tugacoka tugakwira ati mugundo ucio ri tiga gukwenderia we oguo na we affordable ri we handu hega o mita 500 kumara miguru wikia-ini giaku. Namba ya thimu twa mathaa maitu ni mathira. Namba itu ya thimu tukirikia ni 0717 444 333. Ajokere ringi 0717 444 333 waranĩrie na ithuĩ. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Ken Wambũrũ wa Imara na kĩrĩa kĩangenia rĩ wendeke ciaku ciothe 30 hũthagĩra karara gũtikĩrĩ tigaraga na second one thengi mũno tuma na ũmemerekia mũrĩhĩre tuma na Ken Wambũrũ wa kuma kwa Imara Lands Limited na ũkiuma ũmemerekia mũrĩhĩre reke ndĩkĩria hau na tabara Inoro rũcinĩ tukonana na mũthenya wa rũciũ handũ-inĩ haka mau waka ngethe my colleague na timu ya Inoro rũcinĩ tugakwendera mũthenya mwega tindia wega kĩrĩa kĩracokereria nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ.